Njĩtagwo Pastor Isaac Mugo na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria issue ĩno ya maũndũ maya mothe makoretwo makĩgera tũkĩgera ta bũrũri. Nĩ twacagũrire thirikari na nĩ ngwenda kwamba kwaria ũndũ as a man of, kana ta mũndũ ndungata ya Ngai njuge thirikari ĩno ti atĩ yaingĩrire na mahĩtia. Nĩ twahoire mũno na andũ amwe makĩ fast. So niĩ I believe in my heart ĩno thirikari nĩ Ngai wamĩingĩririe gĩtĩ-inĩ. Ũngĩrora maũndũ marĩa thirikari ĩno yahũranaga namo, a sitting president, deep state, finances kana financier arĩa metagwo Mount Kenya financiers na even other outside Kenya's influence. I believe with all my heart atĩ thirikari ĩno nĩ Ngai wamĩingĩririe gĩtĩ-inĩ. So andũ nĩ matige kũhũra kanitha, andũ nĩ matige kuona tarĩ ta kanitha ĩkire mahĩtia. Gũtirĩ handũ twekire mahĩtia ta atungatĩri. And I still believe na nĩ ndĩretĩkia atĩ thirikari ĩno nĩ Ngai wamĩingĩririe. Now, nĩ tũgereire maũndũ maritũ, nĩ tũgereire maũndũ mena ihĩnga, na andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkĩte, andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkĩte mũno nĩ thirikari ĩno. Thaa ici tũragerera kĩndũ gĩtagwo impeachment. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kwĩra andũ andũ othe nĩ marathikĩrĩria na ruga ĩno, kĩndũ kĩrĩa tũrarũa nakĩo is a generational kana nĩ kĩndũ kĩa gwĩcokera, kĩndũ gĩa kĩũndũire. Tondũ tũngĩrora president wothe kuma Kenyatta, gũtirĩ president ũrĩ warĩkia wega na deputy president ũrĩa mambĩrĩirie nake. Na ngĩrora media, mainstream media, maramĩta jinx. Ũngĩthiĩ dictionary-inĩ, jinx nĩ ta spell, nĩ ta kĩrumi. Jinx nĩ kĩũndũ gĩtara understandĩka. Na nĩ mandĩkĩte nginya headline atĩ Kenya the deputy president going through a jinx. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ spiritual na nĩ ngwenda andũ ma understand nĩ kĩũndũ spiritual. Ona President Ruto onake ti kuga atĩ nĩ ara understand, onake nĩ kũhingia arahingia cycle ĩrĩa ĩkoretwo ho. Na no nyende kwĩra Deputy President Gachagua nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ understand atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanakorwo ho na nĩ kĩũndũ kĩanakinya nginya kũ frustrate a sitting president. Andũ arĩa mararĩ hau hĩndĩ ya Moi, kwĩ hĩndĩ Moi arakarire akiuga andũ nĩ ndakĩmũhe deputy president, deputy president kana vice president, koguo angĩkorwo nĩ ũkĩongerera thuburia nyũmba-inĩ kwanyu nĩ akĩongerere. Ũndũ ũcio ti kuga atĩ Moi nĩ kwenda endaga kwaria ũru. Moi nĩ gũtuĩka atuĩkĩte frustrated tondũ andũ matirenda ũrĩa arenda. The same thing is happening right now. President William nĩ aragĩire na backlash nene mũno kuma andũ a kĩrĩma nginya andũ a Rift Valley tondũ andũ othe nĩ marona ũrĩa arekeire our deputy president. It's very very unfair tondũ tũrarĩ o haha na Uhuru Kenyatta na gũtirĩ hĩndĩ President Uhuru Kenyatta ageririe nginya ku attempt kũrehe motion ya impeachment mbunge, ona akĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ona akĩmenya andũ aya no gũtangatanga maratangatanga. Gũtirĩ hĩndĩ President Uhuru ageririe kũ impeach deputy president and then Ruto. So haha andũ othe bũrũri mũgima nĩ ũrona nĩ haregeire kĩndũ gĩtagwo injustice. Mũndũ wekĩte campaign, andũ ma andũ ma marĩ hamwe magĩthungũkaga bũrũri ũyũ, deputy president warĩhire thogora warĩ mũnene mũno. Thogora wa both finances, physical, nginya kũndũ anyitagwo makĩgeria gwĩka campaign. And so no nyende andũ aitũ mamenye na mũndũ wothe ũraigua ruga ĩno amenye what we are going through ti ũndũ mũgeni na Kenya. It's a cycle, kana nĩ kĩũndũ gĩa gwĩcokera. O ũrĩa ũkoraga nginya bamĩrĩ imwe nĩ cikoragwo na kĩũndũ kĩrecokera, na nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ generational curse. And so no nyende andũ mage gũturwo, magĩe na kĩndũ gĩtagwo gũkũrana, na magĩe na roho wĩtagwo wa discernment. Na maũndũ maya ndĩrarĩria andũ arĩa monaga na ritho rĩa kĩroho. Mũndũ wa mwĩrĩ na thakame ndangĩ understand ũrĩa ndĩrauga, no andũ arĩa spiritual na andũ arĩa monaga na ritho rĩa kĩroho nĩ mekuona ũyũ nĩ ũndũ we gwĩcokera na wanakorwo ho, na nĩguo ũyũ tũrarũa naguo thaa ici. Koguo niĩ ndingĩenda andũ mambe mage kũgĩa na rũthũro even to the president. Ndingĩenda andũ mambe mone ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩcokera. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Methu hena maũndũ araririe mbunge, na Senator Methu araririe ta as a prophet, ta mũnabii, tondũ nĩ arerire President Ruto, president, ĩno divorce nĩ ũkũmĩona, ĩno wetha nĩ ũkũmĩona, no wamĩona maũndũ marĩa ũgũcemania namo thutha-inĩ ũcio nĩ maũndũ megũkorwo me maritũ. And so nake President Ruto ndara understand atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩroho arahingia, nĩ cycle ĩrĩa ĩkoretwo ho from the first president Jomo Kenyatta up to now. Arahingia atĩ gũtirĩ president ũrĩ warĩkia wega na deputy wake. Rĩu ihoya rĩrĩa ndingĩkorwo narĩo ihoya mũnene nene inene, tondũ maũndũ maya matirĩ marathira magoti-inĩ, I believe it is not too late, bado ti gũcerere. President Ruto nda ndingĩhoya Ngai amũhingũre maitho nĩgetha amenye kĩrathimo kĩrĩa akuĩ maheirwo makĩhĩtithia kĩrathimo kĩu bado Gachagua arĩ onakĩo. Na no nyende kwĩra president witũ atĩ thogora wa kũingata Gachagua nĩ ũgũkorwo wĩ mũnene mũno, not only even to his reign, even in the history it will judge him very badly, tondũ ũyũ nĩ mũndũ marũire marũĩte nake, makakorwo na mbara nyingĩ nake, makacihotana, no akinyia level ha fulani kana akinyia handũ akamũingata nja. Kũrĩ our senior brother Gachagua, our deputy president, ndũgakue ngoro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩcokera. Jesu arĩa akĩambwo mũtharaba-inĩ, andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Jesu monire andũ arĩ ũndũ mũru mũno, nginya Peter eraga Jesu, "Tiga gũthiĩ," no Jesu akĩmwĩra, "Get thee behind, Satan," tondũ Jesu nĩ amenyire ti Peter ũraria, nĩ ngoma. Our deputy president, don't judge anybody. Ndingĩhoya woe ngoro ta ya Jesu. Jesu augire, "Mohere tondũ matiũĩ ũrĩa mareka." Na MPs na senators arĩa maraingĩrire irima-inĩ rĩu, gĩkĩ kĩrarĩ kĩgeranio kĩa president e wika, no andũ aitũ nĩ tondũ wa gũkorwo matirona kabere, matirona rũciũ, nĩ maraingĩrire mũtego-inĩ ũcio na maragwa kĩgeranio. Na I believe, na nĩ ndĩretĩkia, thaa ici no mone ta mahotanĩte, no gũthiĩ na gũkũ mbere nĩ marĩkinya handũ ũguo Gachagua araigua nao maigue, tondũ mũtũrĩre nĩ mbegũ. Wahanda mbegũ njega, ũhandaga ũgethaga maũndũ mega. Wahanda mbegũ njũru, andũ arĩ reke andũ matige gũthekerera our deputy president hĩndĩ ĩrĩa aragwa. Kũrĩ andũ mararia mĩario ĩtarĩ mĩega. You never, ndũkanathekerere mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ out of his season, tondũ ndũĩ rũciũ rwake. Ndingĩenda kũmĩrĩria wa deputy president Rigathi, ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro, ndũgakue mũndũ. Ona arĩa mareka maũndũ macio matiremenya. Ndingĩenda ndũgakue mũndũ ona ũrĩkũ. I want, ndingĩhoya Ngai akũhingũre maitho wone gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida, no nĩ kĩũndũ gĩa gwĩcokera kĩroka. Na ndingĩhoya our spiritual fathers akina Archbishop Harrison mathiĩ magĩe keheri-inĩ marore maũndũ maya ma generational curses. How can we break them? How can we deal with it? Tondũ maũndũ mangĩ nĩ magwĩcokera. We are dealing with foundations that has been there since independence. Andũ nĩ ngwenda also ma understand atĩ spiritually, na andũ aingĩ no mage gwĩtĩkania na niĩ, rĩrĩ rĩrarĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũdeliver bũrũri ũyũ, because for the first time in the history of Kenya twĩna our the wife of the president, Madam Rachel, Her Excellency Rachel, mutumia wĩrutĩire kũhoera bũrũri ũyũ every Wednesday na fast. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie she is very genuine, na nĩ njũĩ nĩ endete bũrũri ũyũ, na harĩa hothe angĩkorwo arathikĩrĩria ndĩmwĩre, congratulations mama, don't give up for this nation. Rĩu ihoya rĩrĩa ndingĩrũgamia kũrĩ president, Mr President sir, ndingĩhoya Ngai amũhingũre maitho. Na ngĩaria ũũ, ndĩrenda kwaria ũndũ wĩgiĩ, ndĩrenda kũheana kamũbano. Hena mũndũ wetagwo William Tyndale. William Tyndale arĩ England, na nĩ attemptire gũ translate Bible in English from Greek. Na William Tyndale ageria ũndũ ũcio, nĩ tondũ ũndũ ũcio ndwarĩ ihinda rĩaguo, mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo na sheria cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciagirĩtie Bibilia cia gĩthũngũ kana translation ciĩkwo. Koguo mũthamaki, tondũ nĩ ahingĩkĩte maitho hĩndĩ ĩyo, William Tyndale erirwo nĩ eka ũndũ treasonous. Na William Tyndale no kũnyitwo anyitirwo, agĩikio agĩcinwo, agĩcinwo na ngũ. No William Tyndale atanakua rĩ, augire, "I pray, ndahoya atĩ maitho ma mũthamaki wa Ngeretha kana wa England ahingũre ahingũrwo maitho." Na after many years, kana thutha wa mĩa ihinda iraihu, maitho ma mũthamaki nĩ mahingũkire, na ona kana maitho make mahingũka, nĩ ethire scholars, athomi a Bibilia ohĩgĩrĩru a maũndũ ma kĩroho, akĩmacokanĩrĩria handũ, akĩmera, "Mũtikaume hau mũtaumĩte na translation kana Bibilia ya gĩthũngũ." Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũrĩ na Bibilia ĩtagwo King James Version. Ũngĩthiĩ Bibilia-inĩ cia King James Version ciothe, haha mbere nĩ ciandĩkĩtwo rũgano rwa mũndũ wĩtagwo William Tyndale, agĩkua hoire atĩ, "Ngai, reke maitho ma mũthamaki wa Ngeretha mahingũke maitho." Ihoya rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia ta andũ a bũrũri ũyũ nĩ kuga, "Ngai, hingũra maitho ma mũthamaki witũ, reke one." Tondũ angĩhingũka ũmũthĩ one andũ arĩa marũgamĩte nake mĩaka ĩyo yothe, one ũrĩa andũ mamwendire hĩndĩ ya gĩthurano, one nginya kũrĩ andũ mabastaga, one thogora ũrĩa warĩhirwo, atĩ nginya andũ a mũrĩma ma sacrifice their own son nĩ tondũ wake. Angĩhingũka maitho, na ndahoya Ngai amũhingũre maitho, agĩrĩirwo nĩ gwetha Deputy President Gachagua narua mũno, amwĩre, "My brother, ũka reke tũcokie rũĩ mũkaro, reke twake bũrũri hamwe." Tondũ going ahead, thogora ũrĩa egũkorwo naguo both politically na support, not only Mount Kenya kana nginya mĩena ĩngĩ ya Rift Valley, support yake nĩ ĩgũthiĩ ĩrũcĩte na njĩra nene mũno. Ndingĩhoya andũ aitũ matikagĩe na ironda. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mũndũ wĩtagwo His Excellency the President. Arĩa othe marĩtie maũndũ moru igũrũ rĩgiĩ our deputy president nĩ magĩrĩirwo nĩ kwehera. Ndũkanarie ũru, ndũkanokĩrĩre mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aranyororoka akĩgwa. Ng'ũ ta Akristiano, ta andũ metigĩrĩte Ngai, Bibilia yugaga ona thũ yaku mĩhoere. Andũ aingĩ nĩ maragũire kĩgeranio kĩnene mũno nĩ tondũ wa kwaria maũndũ matarĩ mega igũrũ rĩgiĩ deputy president. Ndingĩhoya Ngai amũhe ngoro ya kũ overcome macira marĩ magoti-inĩ. Reke twĩtĩkie magoti maumĩrĩra nĩ megũkorwo me mega, no ndingĩhoya our deputy president maũndũ mau maũndũ mothe mekumĩrĩra metĩkĩre. Na ngwĩre Bibilia yugaga maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa wega, na Ngai nĩoĩ kũrĩhĩria ũru na wega. Na hĩndĩ ĩrĩa wona kwĩna nduma, mbere-inĩ gũkoragwo ũtheri. Once again, rekei tũhoere bũrũri ũyũ, rekei tũtige gũkorwo andũ mena ironda, tondũ maũndũ mothe megwĩkĩka kana nĩ magoti-inĩ kana nĩ kĩ, bũrũri no ũgũthiĩ na mbere, and we are still here in Kenya, na tũtietereire andũ angĩ matũthondekere bũrũri, ithuĩ no ithuĩ tũngĩthondeka bũrũri ũyũ. Kwoguo rekei tũthiĩ maru-inĩ, Ngai nĩ acokagia mahoya na mwaki. Rekei tũtige gũkua ngoro. Kwĩna maingĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka andũ magakua ngoro, na mena rũtha rwa gũkua ngoro, but Ngai, Ngai twanona agĩtũhotanĩra, na Ngai twanona akĩhotanĩra bũrũri ũyũ. Twanona bũrũri ũyũ ũkiuma maũndũ-inĩ maritũ mũno na ũgacoka ũkarũgama. Rekei tũtige gũkua ngoro, rekei tũgĩtige nginya kũgĩa na rũthũro kũrĩ president. Ndũkagĩe na rũthũro, tondũ as long as Ngai amũigĩte hau, amũigĩte hau nĩ tondũ wa purpose. Rekei tũmũhoere, rekei tũmũhoere agĩe na ũgĩ ta wa Suleimani. Rekei tũmũhoere ahingũke maitho. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Mũgĩkũyũ augaga mũndũ mũru nĩ agĩraga na mũndũ mwega nĩ athũkaga. Rekei twĩtĩkie Ngai ũrĩa waigire President Ruto gĩtĩ-inĩ. Rekei tũmũhoere. Rekei tũtige gũkua ngoro. Rekei tũtige kũ blame kanitha. Ngai arutaga wĩra na njĩra nyingĩ, na njĩra cia Ngai ticio cia mũndũ. As long as Ngai nĩ amũigĩte gĩtĩ-inĩ, bado nĩ fa- nĩ father nĩ baba wa bũrũri. Rekei tũmũ support. And once again, rekei tũ support nginya Madam Her Excellency Rachel Ruto. Mama, you have done marvelous. The burden ĩrĩa ũkuĩte ya bũrũri ũyũ, only God will repay you. Every Wednesday you dedicate your prayers for this country. Things will be better. Your prayers, God will answer them. Nĩ tũragerera maũndũ maũndũ tũtarĩ twamona, no nĩ ngwenda andũ mamenye bado tũtirahũrana na tũrahũrana na kĩndũ gĩtagwo mĩthingi. Wakorwo nĩ corruption, maũndũ marĩa mothe mekuo, maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ, nĩ tũraria ũhoro wa mĩthingi yanakorwo ho kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kana bũrũri ũyũ wambĩrĩirie. Kwoguo nĩ ngwenda andũ mamenye bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ ũrabatara andũ a Ngai mahoe na maregane na mĩthingi ĩrĩa ĩcokagĩra, ĩrĩa ĩcokagĩra mĩthingi ya corruption. Ũgakora andũ matirĩ na tha, ũgakora roho wa ubinafsi nĩ ũrakorwo kuo. Rekei tũhoere bũrũri ũyũ. Mũndũ no aremwo, no gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩremwo. Bibilia yugaga andũ othe mangĩtĩkia gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Koguo nĩ ngwenda andũ aitũ matige gũkua ngoro na mamenye Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai no arathana nginya bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ wĩna destiny nene, na bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ kũraihu. No nĩ ngwenda andũ moe mũrigo wa kũhoya bũrũri ũyũ. Maũndũ marĩa tũragerera through ti maũndũ ma spirit, ma ma kĩmwĩrĩ, nĩ maũndũ spiritual. Kwĩragwo it is not over until God says it is over. As long as he is here, we are here under the sun. Don't give up. And let us not give, tũtigakue ngoro. Rĩu no hoe andũ arĩa othe maraigua maragerera mathĩna, maũndũ marĩa mothe maragerera, na andũ arĩa othe maraigua mena ironda nyingĩ, ironda ironda icio ndahoya Ngai atũhonie, bũrũri no ũgũthiĩ na mbere. Reke tũthiĩ tuonete maũndũ ũrĩa Ngai egũthiĩ ĩkĩte. Reke tũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Na kanitha tũthiĩ na mbere tũtigakue ngoro. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ahunjia tũtigakue ngoro. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa wega. Rekei tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ. Rekei twĩtĩkie atĩ Ngai ena mũbango, na mũbango wa Ngai rĩmwe nduonekanaga o hĩndĩ ĩyo, no mũico-inĩ wa ũhoro nĩ wonekaga. Ndaria ta mũnabii atĩ mũbango wa Ngai ũrĩa wĩ mũnene nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩ tũgũkinya handũ tuge na Ngai warĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe. Ngai amũrathime.